Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũcinĩ rũrũ, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩkĩo nĩ atwĩhokera mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ ma rũcinĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na mai. Niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgatime, mehiana waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova,
nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kiura nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma andũ othe mothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ irathimo ciaku nĩwe ũĩ ũrĩa ũcigayaga nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe ikũrũkĩra ngoro cia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa mathurĩte gũkũrutĩra wĩra Mwathani mũthenya na ũtukũ na andũ arĩa matarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ reke irathimo ciaku ikinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge reke irathimo ciaku imakinyĩrĩre mũno we Ngai wa igũrũ ũtugi waku nĩ mũingĩ na tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũiyũirwo nĩ tha nĩ ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ nĩgetha wega na ũtugi waku Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩwaria igũrũ rĩa athuri aya ũmakinyĩrĩre ngĩwaria igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmakinyĩrĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku ti-itherũ wĩna irathimo nyingĩ ti-itherũ wĩna irathimo itiganĩte no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa irathimo ici nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe kũringana na ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa ahana ũkinyagĩria wega na ũtugi njiarwa na njiarwa iria ikũrongoragia na manaroho nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru ndigaine na ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩaku ona ndigaine gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa kũnyarirĩrwo harĩa Gologotha nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe
Nĩngũgũtĩĩa mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku Ngai wa igũrũ. Reke irathimo ciaku citũikũrũkĩrĩre na itũkinyĩrĩre. Reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke ũtugi waku ũtũikũrũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkũbatarĩte mũno. Nĩ tũbatarĩte hinya waku mũingĩ, nĩ tũbatarĩte ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũbatarĩte ũhotani waku, nĩ tũbatarĩte gũkũmenya kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha ũtũrathime na ũtũiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tũteithie no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa Tuesday, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtorania witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, irathimo cia kuona waku, cia kiugo gĩaku, cia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ciotorania mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩtwanatorania indo-inĩ, nĩtwanatorania ũtonga-inĩ, no nĩtwĩrĩgĩrĩire gũtorania kiugo-inĩ gĩaku, nĩtwĩrĩgĩrĩire gũtorania wĩra-inĩ waku, nĩtwĩrĩgĩrĩire tũhotanĩre kiugo-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩtwetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kĩrathimo gĩaku nĩ kĩa mĩthemba yothe. Reke kĩmakinyĩrĩre kũringana na ũrĩa mũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atariĩ na ahana, nĩgetha ahote gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Kũraihu na gũkuhĩ ũratwĩrire no ta kũmwe wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhũthĩria wĩra waku mwathani. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe hinya na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ tũtitoretio nĩ mbara. Watũmenyerera rũcinĩ rũrũ watwarahũra, nĩgetha tũke twarie mũgambo waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũtheru mwene hinya wothe. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke magũtĩithie na makũgocithie, tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikwĩhithania wĩra-inĩ ũyũ mwathani, tũkwaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtariĩ, nĩgetha wĩhokeku wonekane, nĩgetha hinya waku wonekane, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre andũ aku. Tũtikũhithania mũthĩithi mwega, tũkwaria mũgambo waku ũrĩa ũgwĩkĩra tũnua-inĩ twitũ. Ngwaria ũrĩa ũkũhotithia, ngwaria ũrĩa ũkũnjetha na kũrĩa ũkũndũma nĩkuo ngũthiĩ, nĩ tondũ we nĩwe. Kĩgongona gĩkĩ ndĩgĩtheretie na ngakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ngetĩkia we nĩwe hinya witũ. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki wa thamaki twarana na ithuĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ciroge igũrũ rĩanyu. Na nĩ njũĩ kũu ũrĩ nĩ mathaa matiganĩte, no tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe, na hau ũrĩ nĩho ũkũrathimirwo nĩ Ngai, hau ũrĩ nĩho ũkwambararĩrio nĩ Ngai, na nĩho ũkũririkanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, ũndirikanie tũkinyĩte ha. Tũkinyĩte ha ibuku-inĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũthiĩ na mbere narĩo. Na tũgĩthiaga na mbere na ibuku rĩa Jeremia rĩ, andũ a Ngai nĩ tũrabatara gũkĩra mũno, nĩ tũrabatara kwĩigua mũno, tondũ ũrĩa ũreciria tiguo. Ũrĩa ũreciria tiguo. Na ũrĩa ndĩreciria tiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũhoei Ngai atũteithie, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩgũgũkorwo arĩ guo. Ngai witũ etĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũguo nĩgũgũkorwo arĩ guo, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩma ũrĩa tũreciria tiguo, na ũrĩa tũĩ tiguo. Na kũrĩ o maũndũ mangĩ makĩrĩ thĩiniĩ mũno Ngai witũ akĩguũrĩtie na akonania. Na nĩ tũbatiĩ kũhoya mũno, tondũ rĩu ti kanitha, nĩ ngoro yaku, nĩ meciria maku. Ũtue matua ma kũmathia Ngai arĩ we. Tigai gũtua matua ma kũmathia Ngai mũrĩ aingĩ. Tua matua maku we wĩ wiki. Ndĩtuĩre niĩ matua makwa ma kũmathia Ngai. Ndĩtuĩre matua makwa ma kũmathia kiugo kĩa Ngai. Mũgate nĩ mũgarũre. Iratathi rĩa igũrũ nĩ rĩrĩa mũĩ. Iratathi rĩa igũrũ nĩ rĩrĩa tũmenyerete. No nĩ tũcenjanĩirio kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Rĩrĩa ndĩ na hinya rĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Ona rĩrĩa itarĩ na hinya rĩ, mũrũ wa Ngai no oĩ. Ndĩra Ngai ndeithia na hotithia. Na ithaa rĩu rĩmwe gũkoma ndagĩka cigana ũna ũrokĩra ũkaigua toro ũcio tokomete mathaa 10. Ũkaigua nginya nĩ ũnogirio nĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgarũra mũgate ũyũ. Rekei tũũheane ũrĩa ũrĩ. Na ũrĩa rĩmbo ya mũgate ĩhana, ĩneanwo yo. Mwene ũhoti nĩ arĩ na ruo, nĩ tondũ wa ũrĩa tũgarũrĩte kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa ũrĩa tũgarũrĩte mũgate ũyũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 kwambĩrĩria 1. Na Ngai tũteithie ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩrĩ tũtikae kũgarũra.
Ngai tuteithie uria mugambo uyu waku uri tutikae kuugarura kana kuucenjia. Na he handu andu mabatie ni gukinya tumenye atiriri ni gwitwo twititwo, ni gwitwo njititwo, ni guthurwo thuritwo na ngamurwo. Wĩiguithanie na Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nokĩo gĩkugagira ngemi na nokĩo gĩkugagira mbu. Gĩkoretwo na andũ a mĩthemba mĩingĩ kĩrĩndĩ. Nĩ makoretwo na Musa na anabii a Ngai a tene, na no makoretwo na Jesu Kristo, na o makĩmũneana makiuga nĩ amba mũtĩ igũrũ, nĩ amba mũtĩ igũrũ. Na nĩ wega tũgĩe na mũgambo ũmwe, tondũ mũgambo wa Ngai witũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12, na nĩ njũĩ nĩ mwanyita hau na nĩ mwarũmia, but rĩu mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Roho Mũtheru, na akĩgeria kũgũithio nĩ andũ. No Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũtheru na nĩ mũtheru na egũtũũra mũtheru. Ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha mũnyite nĩ mũgwĩtwo na nyũngũ. Tondũ rĩu ndakĩmwĩra ũguo nĩ mũgũtaũkwo mũno. Tene mũndũ angĩorire ndaiguaga athiaga atĩ gwĩtĩrwo nyũngũ-inĩ. We ng'ania atĩ agoka mũthenya ũyũ ũngĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũtaretana na nyũngũ, Ngai ũretana na kiugo gĩake, Ngai ũrera andũ merire na kiugo gĩake, Ngai ũtonohaga. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ, tondũ maũndũ mamwe Ngai anguũragĩria nĩ makaga onani, ngarigwo kana ndĩ wothi gũkorwo ngĩguũrĩrio maũndũ mamwe. Na wamaria rĩ, gũtirĩ ũndũ andũ mekaga no. Rĩu rĩgĩka atĩa? No mũndũ wa kũigua na arũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na agarũre meciria make na ngoro yake, ũcio nĩ egũtwarana na Ngai. Na ndakwĩra nĩ mũkwambĩrĩria gwĩtwo na nyũngũ, na wĩrwo ndikirĩe uge rĩu tondũ wabatithĩirio gũkũ rĩ, wathire kũ? Tondũ rĩu rĩ, kuhana hiyo mambo imeanza na itaanza. Na nĩ ũgũkora andũ makĩruta ũmwe, na arĩa Ngai arathura makaingĩra ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ruo na maithori marĩa marĩho, nĩwe ũĩ na ũmenyete ũhoro wa ma, ndũkae gũcenjia meciria. Na nĩ ũndũ mũritũ ũhoro wa gwĩtwo ũguo na magongona macio kũrutwo. Mũtangĩmenya na mwĩtaũkwo rĩ, na mwĩtigithũkanie na ihumo na kũrĩa tũrereirwo Perigamo rĩ, nĩ ĩhĩtĩte. Thuatira nĩ ĩhĩtĩte, Sarida nĩ ĩhĩtĩte. Na mũtikahane mũndũ ũgwĩtwo Petro. Petro Jesũ amwĩrire kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ
Niekugerera moko-inĩ ma ekinaĩ mamũrage na mamũgere ngero. Ona no mekũmwamba mũtĩ igũrũ, mamũtuĩre mata, mamũthumbũre, mamũhũre. Petero akĩmwĩra, we Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore orĩ. Jesu akĩmwĩra, coka thutha wakwa Saitani, tondũ nĩamenyire nĩ ndaimono yahiũka ta rũheni, yaingĩra thĩiniĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petero, atĩ maũndũ macio matikahinge, na nĩ ũrathi ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Na ũrathi ũkĩhinga nĩ ũkũhinga, na ndũkanjũrie. Nĩ ndĩmwĩraga ciũria ingĩ, nĩ ndĩmwĩraga nĩ njega, na ingĩ ngamwĩra ingĩ nĩ mũkwenda gũkũmũ. He mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, Bishop, ũkoragwo wĩ bishop wĩ, ũkoragwo wĩ apostle kana ũkoragwo wĩ mũnabii, kana ũkoragwo wĩ mwarimũ? Ngĩmwĩra tiga kũmaka, ũrĩa ũgũgũtũmĩte rĩ, thiĩ mwĩre ndirĩ wabici itaiganagĩra. Akĩnjũria wamenya nake nĩ gũtũmwo. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Ũngĩmenya ka area yaku ya wĩra nĩ ũnyitĩkaga raithi. Ũngĩmenya ka area yaku ya wĩra nĩ wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũĩkaine ũrĩa tindaga harĩa wĩra-inĩ, ũrĩa kaĩ wĩra wake no ũrĩa wa gũcina mbembe. Ũguo na watua gwethwo, ndũngĩthiĩ gwethwo kũrĩa makorobia moimaga, ũgũthiĩ gwethwo kũrĩa mbembe ciumaga, ũrĩa ũthiaga ũkagũra, ũrĩa ũkuithagia, ũrĩa ũkaga ũgaciga hau ũgaciũnũra na ũkambia kũhĩhia. Rũgendo rwaku nĩ rũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo tũbatiĩ gũtũhoyagĩra mũno. Ndũbatiĩ kũereweka, tiga kwenda kũmenya ngoragwo ndĩkĩ, ngoragwo ndĩ gĩthiro wa nding'ũri, na ndĩ mũcaria wa muoyo tawe, ndĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ciũria icio nĩ ikoragwo kuo, na icio ngũmaga mũndũ biũ, tondũ nĩ batiĩ gũkũma. Ona ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na niĩ hĩndĩ ta ĩyo, nĩ ũbatiĩ nĩ gũthenga. Haleluya. Tĩ thĩinĩ wa Jeremia 12. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto. Ũcio nĩ Jeremia. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ndũire ngĩteta o harĩwe, ũtũire we ũnduagĩra cira na kĩhoto. Ĩnĩ Ngai nĩ atũtuagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa othe magarũkaga andũ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte? No ririkane kwĩ hĩndĩ twathomete kiugo gĩkĩ, ngwĩciria andũ aingĩ no maririkane, na ngĩkwĩra no tũrĩcoka ho tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ arĩa aganu rĩ, marekagwo matũre muoyo nĩkĩ? Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 12, kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na no tũthomete ibuku rĩrĩ rĩngĩ na twanyitithanirie na ibuku rĩho tũkũhetwo nĩ George Kelly rĩa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe, ũtũire ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu akoneka tarĩ we ũgacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga
andu othe aria magarukaga andu na aria angi na uria nguru mature megangarite mundu tahingagia kiriko mundu ugarukaga uria ungi na uria nguru tariu ri gwiciragia uhoro wa uria nguru ndeciria haria twambaniriirie nawe na haria turehanite na haria tukinyanitie ndona ndibatie gukurira nguru na ndubatie kundira nguru tondu wi murata wa Ngai na ni ndi murata wa Ngai Mwathani arogocwo ndibatie gukuhitha ndundu nawe ndubatie kuhitha ndundu tondu wi murata wa Ngai na ni ndi murata wa Ngai Mwathani arogocwo mundu uria mwaganu nionekaga ta araikara agaciire na niho Ayubu yatwiraga yoragia andu aria aganu marekagwo Ayubu yuritie wega muno andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki marekagwo magacire niki no ikirikira haria kiandu gwiko igatiriri no kirikiriro kia andu aya ri ni nduma irima kundu kuriku muno Mwathani arogocwo na twanekora tukiyuria ciuria ici niki gitumaga hoi mihianano tare o matheremaga niki gitumaga andu aria matetikitie Ngai atunyani moneke no maratonga no maragia nyumba ciao nene no maragia migunda no mareka maundu maria mangi ni tondu magaciraga ni tondu ni aguku thi me kwao no we nduri kwanyu na no uririkane ngikwira mwana uri ugenini ndahana mwana wi kwao mucii riu we tondu uri ugenini nduri hindi ungibibwo ni thi ino Mwathani arogocwo muno na niki gitumaga andu amatuike no monaga position iria nene mawira-ini no monaga ite iria njega no mahegwo micara iria miega no we wi hau na niwe uraruta wira uria muingi uikara hau ikonotete na kamucara gaku gataraigana nginya iria na mugate ukahoya ni tondu nduri kwanyu ugakoraga muraiga ng'ombe na muhoi wa mihianano ugakoraga ciake iraciarana niguo mandiko moigite ati ng'ombe ciao citiagaga kugwatia Mwathani arogocwo no andu acio makoragwo na gitumi kia irima kwa ngoma no we nduri agenda-ini ya kwa ngoma na nitwirwo ni George ati twathomire ati nicio ndungu cia gwakiriria mwaki kwa ngoma uguo wona gitonga kinene giceke kiraihu kieru kina Godfather kiaganu gitongu ukamenya uria ni rutungu uria ni muti wa mukarakaba wa gugakia mwaki kwa ngoma Mwathani arogocwo tiga kumaka na tiga kurwo ni hinya ona Kenya tukionete itonga nduriku ni itonga nanu citarendaga kuigua kwi Ngai no riria mwiri wa kabucu uguo anyitwo akambiriria kuhonoka Ngai witu ti uguo hana amen Ngai witu ni arakubatara riu wina nyama njigu ni getha umutungate na ni kuhonoka na kanua ngoro-ini ihuyire uhinga Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha na tutige gwicokia tutige kunegena ting'ania ri na ti muhoi wa Ngai ri na ni hoyaga maita matatu kiumia ri ngaria giathi sadiri ngacoka ni ruta gicunji gia 10 kiria ndona ri na ng'ania ndiramutwarire kandi aranuma ri aranjira handi na milioni 3 na ndingikuheo nake cia guthi gwaka kanitha Ngai ucio wanyu ni athia mwakire riu ukamenya ni ucio ukamenya ni muti wa mukarakaba wa gwakia mwaki kwa ngoma ugatigana naguo Bwana asifiwe sana tondu uguo niguo kuri Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene ngathi gatungana na mutumia muturiku mutungu muiru
muraihu wina Jeremy haha ugathi kumutwarira kandi ya kanitha mutongu wina indo nyingi cia thi tondu ekwao thi ni mwagirire tondu we mucie. Bwana asifiwe sana. Ugathi ukamwira nyina wa ng'ania ngwendaga ukihe ciringi 5 tuthie tugake kanitha mutithie kanitha iria ndiku mwathani erogoco murathi ici itari njake ciake mutithie icio ndiku ugagicoka na thutha ukaroko na anga niguo anga no tuthie kanitha iria ndiku nikio ndoigire ithuĩ tutigeka harambĩ Theophilus tutigathi kuinamirira mundu wina mwiri na thakame. Ngai ucio twitikitie ngiremwo ni guturathima na indo cia gwaka makanitha wacha ikae wira atakire wakwa ni haha hatire wira wakwa mutumia ucio kwariria uguo muturiku ukamenya aiaiaia toto ni tubuce ino uyu ni buce wa gwakiriria ndungu nigetha ciakane mwaki wega ni buce wakwa ngoma uyu. Mwathani aragocwo muno ukamenya niguo wanjariria wewe buce wakwa ngoma wa ndungu cia tunganio ri buce uria wikagirwo ku gatagati mwaki ukagwatio ugatigana nake tondu ekwao. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ugathi hari ungi muiritu ukamuria ing'ania tondu niguo no gitongire wi munyinyi ri nduthie wiyandikithie kanitha iheki riu iheki kanitha ukamenya ti kwenda ni maguta magwaitiriria ngũ ciakane wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio monekaga ta magacĩire matũrĩkaga magatũrĩkĩra Ngai na kwanja tiga ũguo maandĩko moiga atĩ makinyagia matukũ mao makĩonaga maũndũ mega tondu mekwao we nawe wĩ kwanyu wĩtĩaga atĩa. Ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja ona ũikarĩte ona ũiganĩirie ona wĩtoro ũkĩririkanaga nĩ ũrĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ni uririkanaga ni uri muciĩ taitorage na Stephen Muti akaja kũu muciĩ rĩ ukona ni aramenya ni ari muciĩ gũkũ rĩ ni tũrĩ na my sister kũu muciĩ rĩ ni kũrĩ tũtigĩte. Bwana asifiwe sana. Tondu wĩ kũrĩa ũgeni-inĩ rĩ ni Ngai ũgũtũmĩte kuo na nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩ kuo na gĩtũmi gĩake. No nĩ ũririkana haya ona ũgĩkiraga ũkahahũka ũkenda gũkĩra korora nĩ ucio ũkaigua atĩ mũciĩ kũhana atĩa Kenya kũhana atĩa tondu wĩ ũgeni-inĩ. Tondu wĩ ũgeni-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ndukamake tondu ũkoragwo rĩngĩ ũkona mũndũ ũthiaga kũmwĩra atĩ niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 haiya ũtwarĩre gĩthirĩ aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩake kĩa white aikarĩte hau. Niĩ ndũkũmĩre mũndũrũme mũgima wĩna matũ mabage ũcio wĩtagwo gĩthirĩ ndĩmũtwarĩre matũ mabage ndĩmatwarĩre gĩcunjĩ ũgaikio kiugo ukona na haya
ina tithera wakona ndirarorete ngona bishop witũ nĩ matuma bage aikarĩte harĩa ndĩmũtwarĩre gĩcunjĩ gĩa 10 ũkambĩrĩria gũtarĩrwo ũkĩmũtwarĩra gĩcunjĩ gĩa 10 mweri wa mbere akĩgũra wudi ũkĩmũtwarĩra rĩa kerĩ Bwana asifiwe sana ucoke rĩu ningĩ ũmenye rĩu twĩ mweri-inĩ wa first fruit ukamenya kau nĩ kamũkengecwa gagũthinĩkĩra kũrĩa mumbo-inĩ nĩgetha wakane wega ukamenya rũrũ nĩ rũkengecwo niĩ ti first fruit mũcara wothe ndwarĩre mũndũ ũkũraga maitho akĩhunjia na no thĩ ikaraga na hĩndĩ ĩyo warora ndegwa ciake rĩ hĩndĩ ĩyo warora ciana ciake rĩ maandĩko moigaga nĩ nyingĩ igĩtũhatũha nĩ cionaga igĩtũhatũha gũkũ na tũkari twĩho twĩtagwo Ferrari akona ũguo nĩ anake rika rĩake makamaka ũkona othe mareka ũguo na wathuri makauga na kaya anake me maũndũ Bwana asifiwe sana kamenya icio nĩ bicĩ cia gwakia mwaki kwa ngoma ndũkanamakio nĩ mũndũ nĩ ndungu reke ngwĩre kwa ngoma korwo nĩ makara marabatarania mĩtĩ ĩrĩa ĩho ndungu iria cikuo cia itonga ndũrĩku nĩ nyingĩ nĩ makara mahana ma mũtamaiyũ korwo nĩ makara marendo rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩrirĩrie Ngai no menye we wĩna ngwatanĩro njega na Ngai ndũkanamakio nĩ mũndũ gũtũrĩka kanua kana kũnana kana gũkũruma ũkĩmũhe ũhoro wa Ngai nĩ ũgakunya tũmahiga tũrĩa twatigirio nĩ Wangarĩ sawa sawa ukamenya na kai gaka ndĩrendirwo nĩ karũtungu Bwana asifiwe sana aya 1GB ta gathoni tiga ũyũ akĩrĩ gathoni wa Ngai wona kairĩtu gaceke karaihu gatũrĩku ukamenya kau nĩ kamũkengecwa no menya kamũkengecwa gagũthinĩkĩrwo kũrĩa gataga nĩgetha ndungu ingĩ ciakane Bwana asifiwe sana ndũkanamakio nĩ andũ arĩa manyũrũragia Ngai ũrĩa twendete niĩ tani matimakagia for one nĩ ũmenyaga ti niĩ maranyũrũria ti niĩ maranyũrũria nĩ ũrĩa wĩ igũrũ na ũrĩa wĩ hinya maranyũrũria na ndũkanaigundie atĩ ũgũthe mũndũ atĩ nĩ anyũrũria Ngai ndarũagĩrĩrwo ũguo atĩ nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro we no kũgwetwo ũgwetagwo na tũnua twao ĩndĩ meciria na ngoro ciao me haraya nawe nĩguo ndakwĩra tondũ nĩ kũrĩ itonga itongaga mũno rĩrĩa ciatua gũkua na imwe ciacio nĩcio cianaharia Kenya atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ nĩguo mũndũ arahonoka mũndũ ũcio haraihu na Ngai nĩkĩo kiugo kĩroiga na andũ magakena kwanja andũ arĩa mendete ngumo na andũ arĩa mendete arahonoka haha no thĩinĩ ngoro yake nĩramenya njetereire njokerio hinya wa mwĩrĩ njetereire njokerio ũgima wa mwĩrĩ niĩ Ngai ũcio wanyu ndimũĩ Ngai ũcio wanyu ndirabatara kũmũmenya niĩ ndĩhokete indo ciakwa ndĩhokete ũtonga wakwa ukamenya kĩu nĩ kĩrũtungu kĩa mwaki wakwa ngoma Bwana asifiwe sana na mũndũ agĩciria
na meciria make ri wiciragia ndo acio ni Ngai mahandite makoo mahanditwo ni thi tondu ngoro cio ni ikoragwo ibatĩire Ngai muno ni tondu wa kuria kwao na kunyua githĩ ndũkuona na Isiraeli maria na manyua Bwana asifiwe sana maria na manyua mekire ate magitharania othe makiuragwo ni cio mburi icio mburi thaharu tene cio rathie kũrĩria Ngai haria gĩtanda-inĩ mũrũithe witũ Mwathani arogocwo na hĩndĩ ĩyo ndĩracokia ona ndĩrona andũ wega na ũgathiĩ ũgathikwo nĩ kanitha wega na buffet thaka tene arahonokire ndagĩka ya mũico ũyũ rĩ kata kĩrĩo ta mũici ũrĩa marambanĩirio na mũici nĩ kwaria aririe na kanua aririe na kanua gake Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka nĩ ũkandirikana na akĩhunjĩria mũici mwenzake we kotarona ithuĩ tũtuĩrĩirwo kũringana na mehia maitũ kĩu akĩrĩ kĩhunjio ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte uririkane niĩ nĩ twarĩ nawe gũtua kwa ng'ania na tũkĩiya mbũri na ng'ombe kĩu nĩ kĩhunjio mũici ũcio akĩhunjio mũtharaba-inĩ na herĩtwo harĩ erĩ kana atatũ na marĩ atatũ mũtharaba-inĩ nĩ wega tũkagĩa na revelation cia Ngai marĩ atatũ mũtharaba-inĩ atĩ na harĩ erĩ kana atatũ makagomana nĩ mũici ũcio makagomana na tondu wa rĩtwa rĩakwa ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua we atĩ wĩ Mwathani ndũgĩtũhonokie na wĩhonokie nake mũici ũrĩa ũngĩ akĩmũheia kota ũĩ Ngai kota ramenya ithuĩ tũtuĩrĩirwo nĩ tondũ wa mehia maitũ na mawaganu maitũ Mwathani arogocwo kota ramenya ithuĩ twĩ mĩici twĩ mĩkora twĩ maburoga ithuĩ twĩ mĩkora mĩũru ya mĩcinga na mĩtĩ na ndoto no tũiyaga ng'ombe na gũkũ tũkaiya mbũri na gũkũ tũkaiya mabengi amen nĩ tũratwarana Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩmwĩra ko taramenya ũyũ ndarĩ ũndũ atuĩrĩirwo ndarĩ ũndũ ekĩte ũyũ atakĩrĩ ũndũ ekĩte ũyũ akĩrĩ mũrũ wa Ngai arĩkia kũhunjĩria mũici mwenzake tondũ mũndũ ahunjagĩria mũratawe ũrĩa wĩ hakuhĩ na ũngĩ nokĩre ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩ ũgwati agacoka akamwĩra Mwathani Jesu nĩ ũkandirikana wacoka nĩ ũkandirikana wacoka Jesu akĩririkana ũyũ nĩ ahunjia tũrĩ haha mũtharaba-inĩ ahunjĩria mũici mwenzake nake o no gũtũrĩka Mwathani arogocwo akĩmwĩra ĩtĩkia rĩu atĩ ũrĩa mũkahoya nĩ ngamũhe na nĩ Jesu nĩ kiugo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ harĩ andũ erĩ kana atatũ ũmwe wao akĩhoya gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga we na hunjĩirie mũndũ ũcio ũmwe tu akĩmũkania na akĩmũkũma akĩmwĩra tiga kũruma mũhonokia we tiga kũruma Mwathani ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte ũyũ ti mũici ta ithuĩ ũyũ ndarĩ mũndũ aitĩte thakame ũyũ ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ arĩte ũyũ ti mũtunyani Mwathani arogocwo ũyũ ti mũragani rĩu gũtirakĩmakania kana mũici ũcio ũngĩ nĩaiguire kana ndaiguire ta atĩ kĩhunjio nĩ kĩrekereirio nĩkĩo ona mũini wa rwĩmbo akiuga aremiguai kana mũikare mũgambo ũrekereirio nĩkĩo iguagio mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ nĩ mũrekererie igũrai matũ kana mũhinge Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana
ati nitakuhanda umahandite no thiini wao kugwetwo gwetagwo na tunua twao indi meciria na ngoro ciao me haraya nawe ni kanua kagwetaga nikio ndakwira ni haha uguo hagwetaga no ngoro thiini na tondu gutiri mundu wendaga gukue mwihia okorwo nduri wamenya nikio gitumaga wone andu makihonoka nyine ndahonoka tondu enda ku proof andu nawe wathi kwa Ngai no ni uyu wathi icerero to wiru tungurwa kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Wathie kuria kusimu gutungania mwaki kuo ogona guku thirari director kuri ugukorwo wiru tungurwa mwaki ni thina waku ikara wega kiugo-ini kia Ngai ikara wega kiugo-ini kia uri hinya ikara wega kiugo-ini kia uri uhoti wihokeke na kiria kinyinyi Ngai arakuhe tiga tamaa ya maundu tiga tamaa ya ngumo cia thi tiga tamaa ya unene tiga kwariria andu a Ngai uru tune thire igwire ni hari woigire turaturwo ni kuhinga makanitha ni undu wa sadaka. Bwana ni ndamakire wadamenya ndakumenya ni mundu ngikora no mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie rekei tutige guturika kanua rekei tutige kugena meciria mathuku rekei tutige kugena ngoro njuru wira-ini wa Ngai korwo ukimenyaga wewe wa gutura ukenaga tene na tene waikara kiugo-ini kia Ngai na waregwo ni thi nawe umirege na he mwini wori bwateithirio ni Ngai akiuga ngumo na gitio cia thi ndatigire ari ubatithio wa Roho Mutheru niho ndarutirio tonga wa matu-ini. Bwana asifiwe sana. Rwathiaga uguo ati ngumo na gitio cia thi ni ndatigire o hari ubatithio wa Roho Mutheru tondu ubatithio wa Roho Mutheru ni gucucanga ucucangaga mehia ugacucanga maundu mothe ugacucanga waganu wothe ukeheria kiria gitathondekaga ngwataniro ya mundu na Ngai kiria githukagia ngwataniro ya mundu na Ngai Roho Mutheru agathengia. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu no tunakinya hau ri tareke tucokere bi thiini wa kamuraini ga keri we no kugwetwo ugwetagwo na tunua twao we no kugwetwo ugwetagwo na tunua twao ti andu aya mandiaga na miromo no ngoro ciao iri kuraihu nani ngoro ciao iri kuraihu nani Ngai witu ni mwihokeku utugi wa Ngai witu rekei utuigane we no kugwetwo ugwetagwo ni uhoro ucio ndirarikira na tunua twao indi meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. Mwathani arogocwo muno. Meciria na ngoro ciao meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. Ngai ni atuteithie ariu na aria ithe witu meciria maitu na ngoro citu ikorwo nicio cie hakuhi na Ngai uri hinya nayo miri ino itu yamuritwe gatuo hekalu ya Ngai ikare itheru nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Ini mbeca iriku utonete urenda gwetha ni mbeca cigana utanyitite moko-ini maku urenda kunyita ni nguo iriku ino rang'ang'ana utuku na muthenya nigetha umihumbe ni kiratu kiriku giki kiratuma wage gukoma
na rä korwo twaga gå koma nä tondå wa wä ra å yå, na rä korwo twaga gå koma nä tondå wa kiugo gä kä, na rä korwo twang'ang'ana nä tondå wa kiugo kä a Ngai gå kä ra å rä a tå ng'ang'anaga nä tondå wa indo cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nä må indo cia thĩ tiga nä tå gå thoma å horo wa wendia na å gå ri harä a tå rorete å horo wa Beast Mark 666. Rĩu tũkũheana ũhoro kiumbũro na tũmwĩre harĩa kwambĩrĩria na harĩa yambĩrĩirie na ũrĩa ũkĩte kĩingĩraga kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no tũgũkinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, kĩai tũtige kũhĩka ruo ta nyagaki. Ndiũĩ nyagaki arĩ o, niĩ nĩguo njiguaga gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ, tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga gatatũ. No rĩrĩ we Jehova nĩ njũĩ nĩ ũnyonaga, na ũkoiruria ngoro yakwa, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe. Magũcurũrithie ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo, na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũũragwo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kana. Hĩ ĩthĩ ĩgũtũũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ, ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete. Amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ, maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Nĩ waigua nginya mĩtĩ ĩninĩtwo, nyoni cia rĩera-inĩ, na nĩ twaririe ũhoro ũyũ na njĩra njararie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwetete mũno tũkĩaria ũhoro wa ng'aragu na tũkiuga ũhoro wa mĩtĩ ĩno, ũhoro wa kĩrĩro kĩa bũrũri, ũhoro wa ruo rwa bũrũri, ũhoro wa ng'aragu. Tũkĩona ona rĩrĩa nyamũ cia gĩthaka ciaga maĩ ma kũnyua, ĩkoragwo arĩ ng'aragu yerekeirio kũrĩ mũndũ. Rĩrĩa gĩthaka kĩoma, kwaga nginya kĩruru gĩa kwĩyũa, nĩguo nyamũ icio ciumĩraga ikaingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ruo rũrĩa rũrĩ kuo, Ngai witũ nĩ atũteithie na atuĩke maũndũ mega. Ndikwenda tũhunyĩrĩre ũhoro ũcio tondũ nĩ ũhoro mũritaritũ hanini. Bwana asifiwe sana. Tũtikũhunyĩrĩra. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia ũthare nyume gĩkuũ-inĩ, nyingĩre muoyo-inĩ wa tene na tene. Nĩ ndatiga mawĩhia na mawaganu makwa, ndoimbũra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai honokia, nĩ ndatua matua mega na marũmu magũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ athuri na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinya metĩkĩra kũhonoka. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wĩhokeku waku wonekane igũrũ rĩao, na ciothe ciaku imakinyĩrĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ Mwathani, matoranĩrie. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha amarĩithie, amatungate na amamenyerere, na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai onayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge
Amen. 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 Bye bye. God bless you.
kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
ciothe o hamwe na ciari akwa ngĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingaria ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo kwĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Muthenya wakinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwamba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ?
ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe
maitu. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria Ngai nake Jesu akimwira na Ngai ukanyona. Akana Jesu gatatu nayo gukwigirama akinama akirira aririkana uguo. Pilatu kayo tari thoni ririo gwika maitia watiga mwathani waku waiyukia na Saitani tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage tondu wa guoya muthuku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamurage.